ikara kuria kwiragwo ni guthuku muno kuri andu mareka atia maratonya kuo kuria gutwikaga ni kururu ta tugeta for example hiko-ini ithe ndui hiko-ini gutwikaga ni kururu no urakora o muthenya kwa andu mareka atia marahikania ndui to nginya ati mwetwike ati ni mwagika uria wa kanitha wa kugemia na ngari andu marahikania every day by the way no kaiguaga mimi nilioreka ni ahikire mundu ucio na mutiamenyire tondu gutiari na pomp and colors gutiari na mabura it was just like that and they got married na can I tell you something? Na ndika undu twaragia hindi ingi na mundu ungi na ngiona ena pointi akiuga atiriri ugigakira uigwe ringi mutumia akiuga ati muthuri wake ndari undu ekaga ri na muthuri ucio ari thiini wa muci ucio ri kana thiini wa nyumba iyo ari okuo ri either ndarihaga renti ati akandekaga ngatia ndarathomithia ciana ndekaga atia na ari o muci ucio na ari o nyumba na mutumia ucio ndaimbite kou ri akohameri gwa gathie ri mutumia ucio ndarahenania hari o miraku muthuri ucio akaga kiama muthuri ucio aringaga thiini wa muci ucio nike mutumia ucio gutie kundu akethie agiko ndari undu ekaga ndagikorwo ko ati ni tondu wa nyumba ati tu no muigite ko gutire kindu ta kiu ati ni mucie tu muigite ko ati riri ati gwatwika ati kata nduthomithagia ciana ndurihaga renti ndurihaga thitima na nyumba yo no uingiraga ukaria no kanyua mutumia agacoka akauma akaiga we nduri undu wika thiini wa muci ucio ungitweria muno no thie deeply ni hari kiama muthuri ucio aringaga kuna ile miracle itumite igwo kundu kuriku kou itumite igwo kundu kou in fact ona ndana igwo ngi akiuga ni aremetwo ni kuma kihiko-ini muthuri wake ndari undu ekaga ati no ciana ciake ni imwendete muno ciendete muthuri ucio akona ndangihota kumove on ati na ciana icio ri ni miracle ya muthuri ucio na kiongerera akiuga atiriri ati muthuri ucio angitwika ati ndanainuka atwike ati ndanainuka hajaenda nyumbani wanyita hajaenda nyumbani no nginya harigia mwana ukurwara that same night the comisi there that's a miracle no kiu nikio keiko agere kio kuria nyumba na kumarira thukuru tikio hari inyue acha keiko ni ciana kurwara kwa muthuri ucio angiaga gwika atia kuinuka angiaga gutwika ndanainuka na ciana icio imwetagirira ona kungikinya ati na mendanite in such a way ati ona ngireimaga kuria uma aka make sure ni monana na ciana urakienda arihe nyumba yake wewe unakwani unataka alipe nyumba na unabani aratimiza undu uria oi gwika ku nyumba iyo ni wendo kuhewe ciana wendo ucio niguo kiiko kianyu kiaigirirwo muthingi ucio ndwagwo kuma na nja kwira andu ati ndari undu ekaga oiga ndari undu ekaga na niguo akenagia ciana wacoka iga ati ndari undu ekaga there has to be something mundu ucio ekaga ona mwena uyu ungi ona atumia kana athuri amaigaga mutumia ucio ndari undu ekaga umuigete there has to be something ekaga na nikio muri onake maybe when wewe na over expectation na ringi we no ra mukompea na andu ari angi nitariri for example let's take for example nitariri nitokoro we na muthuri we na ndanene no anyita muthuri we na ndanene na ungi we na mutumia ungi nake we na muthuri muceke lightweight ucoke uigwe atiriri ati muthuri waku na muthuri ucio mateng'erio ni mici muthuri waku ahuru uko expect aki gatagate kao no nginyito muthuri waku ria uri wona tunywa thimbo no cio nginya hotire gwithara ndana muteithia hotire gwithara uranegenio niki uyo ni nature yake uguo niguo ahana na riria koria in such a situation ri ndari undu munene angika atia angikire tigeterere ahurwo na tunywo ngi thimu urauma na kwira andu ati muthuri waku ni arahuritwo niki thina ni ucio wa gukompeaga you cannot compare there has to be something mundu cieka kuria gukoragwo ati muthuri ucio kana mutumia ucio ndari undu areka ri what really happens ni atiriri they move out that woman will go or that man will go they move out atikoragwo no ndungi they have to go gutiri undu ekaga how kugitwika ati gutiri undu ndarathomithia ciana ndaragura irio ndarariha nyumba ndarariha thitima na gutwike nginya ciana itimwendete
na gutiri undu ekaga na uri kou niki ureka that cannot happen utingithi uguo koguo rire ukoigua ati mundu akiuga anga ciathire anga ciaikorokire anga muthuri wakwa anga mutumia wakwa ciathire ciaikorokire there has to be a miracle yes muthuri ucio ekaga nigetha akariteinwo ko atuika ati ni retained there we na gucoka heo ndeto ta icio thi ugate oreka na ukamwambiriria ta makona wako no gwakoragwo hana Tenera gene yasia man Simon Kata